Ũrĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga gũkĩheo ngombo ici cia tũũndũ tũtũ ndakorwo ndagweta thĩinĩ wa baratha. Aheshimiwa nĩ marĩkĩtie gũkinya, reke twambĩrĩrie na Gĩkamũ wa Mwaũra, ũtũgeithie ũcoke ũgĩtwĩre ũhana atĩa. Gatonya nĩ thengio nĩ mweke ũyũ, njoe mweke ũyũ gũgeithia mũbaratha wothe harĩa arĩ bũrũri-inĩ, na ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtua baratha show ĩrĩa nene ya gĩsiasa, na nĩ Ngai ũtũmĩte tũgĩkinye haha. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ wa Kadeshi, na mũndũ ũgwĩtwo Rafdi wa harĩa Mabanda, na ira torĩa ndakũrĩte nĩ ndĩrathiaga kũndũ gwĩtagwo Kabaru Kieni, mathiko ma mũtumia ũrĩa etagwo Milka Nyokabi wa Mwaniki, na andũ a Kabaru maranjĩrire wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wa bata mũno, makĩria kũmathomera ngathĩti. Kũu nĩ ũgũkĩra mũtitũ nĩguo ũkinye kuma Njakarĩ, mangĩgakinyĩra ngathĩti nĩ ũkoragwo marutĩire wĩra mwega, na koguo na atungatĩri othe a kanitha wa AIC mwena wa Nyĩrĩ matongorecio nĩ ũcio wa Mapema na akũrĩa Nanyuki, othe maranjĩrire ngũgeithie, na he ũndũ atĩ ũraririe ira marenda kũmenya ũhoro wa capitation, atĩ ũngĩũcokera hau ha 22 12 matinanyita wega, atĩ angĩkorwo 22 maratũmĩirwo 12 anga 12 rĩu igoka cigana. Rĩu nĩ marenda ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ ũhoro ũcio, na nĩguo makĩwetereire mũno. Mũrataguo wa Ekodeshi ũrĩa ndĩrakũrire nĩ agũgwĩkĩrĩra cora rĩ, aranjĩrire mũngĩnyitanĩra kinya na KCB rĩ, nĩ mũkũhota gwĩkĩrĩrwo cora na njĩra ĩgwete, na gwaku gũkorwo nĩ cora theri guothe. Njĩtĩkĩria tuhe mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Cũcũ pole, kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Ukweli, akoragwo kũrĩa Ruiru, no kwao nĩ kũrĩa Ng'etho, kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North. Nĩ gũtigwo nĩ mamu wao Sarume Njeri, na ngamenyithio mathiko nĩ ma mũthenya wa Tuesday o kũrĩa Ng'etho, na macakaya no marathiĩ na mbere kũrĩa Ruiru handũ hetagwo Mbogi hakuhĩ na reri. Gatonye harĩ ũndũ ndĩraiguire athuri mauga kũrĩa Mũrang'a, na tondũ nĩ ndĩ mũndũ ũtetagĩra rũrĩrĩ na nguga ũguo Stacy akĩrĩ haha, ndũĩ rĩmwe andũ no mathigwo, arume nĩ mathimagwo na ciĩga, na nĩ ũramenya nĩ irĩkũ. Nĩ ndĩramenya baratha tũtiaragia mũno maũndũ maya, no athuri acio maraigire kumana na wohi wa ndaipa rĩ, mathiĩ kũruithia tũhĩrĩ, he kaũndũ maronire, he no kunderu. Rĩu generation ĩgĩkorwo atĩ ya ndaipa ĩna gathĩna kau rĩ, no tũcambe mũno ta Gĩkũyũ, na nĩ ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ wake maracoka maraiga ici ingĩ maũndũ maya mangĩ makome merĩ na hau ngurumo rĩ, onamo nĩ marora. Nĩ ũranyitanĩra atĩa ndĩrauga. Rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo ũhoro ũcio athuri tondũ nĩ mareyoneire rĩ, ndagĩtarĩ meke ũthuthuria wĩgiĩ impact ya ũhoro ũcio, kana nĩ ma ndaipa no cirehe effect ĩyo, tondũ no tũkorwo na gathĩna ka ũndũ wĩgiĩ ũrũme na ũndũrũme, na ũrũme umanaga na ũndũrũme ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Rĩu koguo ũngĩkĩnyihĩrwo nĩ maũndũ mamwe rĩ, no ũtũũre ũcambagio nĩ aya makĩrũgamĩte mwena ũrĩa kũmagweta mũno, na gũtikĩagĩrĩire mũno. Koguo ingĩhoya ũthuthuria bara nginya ũgĩkwo nĩguo matũtigate generation fulani kumana na kĩrĩa tũmohaga rĩrĩa tũrakĩmoha matikekĩre maũndũ matiganĩte. Ndaria ndĩrĩ o haraihu, no nĩ wega twĩke ũthuthuria ũcio. Nĩ wega tondũ rĩu rũciũ ritũ hau nĩho rũkĩrĩ. Ndaiguire athuri makiuga ũguo, na rĩu imagine ciana ici ikorwo nĩ irathũkio nĩ ndaipa, na rĩu ngathĩti ya ira ĩroigĩte kĩndũ kĩngĩ kĩratũma andũ mathate nĩ poison ĩno tũrarĩa, ma chemical maya tũrareherwo. Kora rĩu twĩhĩte ũngĩkorwo wombanĩirwo mĩena yerĩ ndwathira. Ndana na kũrĩa ngurumo ti wega. Nĩ kũru kwega. Kengeye tũrore. Kaito sodia. Kĩtũtũ tũgeithie nĩ Mwajuma Mũtonya. Thank you mũno Gatonye. Ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthuthuria ũcio wĩkagwo mũno makĩria. Nĩ wĩkwo. Mũndũ ahota gũtũreciragia na gathĩna na kaumĩire o harĩa kĩambĩrĩria. Ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra rĩa kũrĩa gwitũ Nderi, wondi ya Sigũna, gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu. Mũndũ gwĩtwo Kuria wa Kikuyu anjĩra mũno ndĩmũgeithie mũno ndakinya gũkũ.
murata waku gwitwo Ndung'u wa Menja anjira ungeithirie Gatonye muno no mwire ni andete wene we urite ni kogo ri kumenya ukiuma ugo ni kumung'oreria gathimu cia mutirigaine na njenga report ekuria mwena wa Kiambu anjira ngeithie Mheshimiwa Ikonya muno anjira ngwire happy belated birthday. Thank you. Ni na nike tutana menyo horo yo raria ira bas tutitikanite nawe ni barathani umuthi happy birthday na ndothe amatura makuria gwitu othe maigwe ni mageithika ni ndi wa mibira riu timu yakwa ya Chelsea ngeretie muno hwae ndikomete ndionete toro thakara timu ya Barcelona turamaguthire bao 3 ndio makoretwo mauthitie gatimu kau gaitu muno ga Chelsea no riu ni ndirona riu ni tureyukiriria na njira nene kuria Premier League twina namba 2 na ni Arsenal ni twamenyerire distance second no point is yo no Arsenal how more mwagirwo ni kwamba go screenshot todo viewers odo wetoze ke bajiza rajira ya muno ni viewers todo au matikwena gwa kahinda so gapo yo Mheshimiwa Ikonya kurejo yo ni tukumikinyira baratha ingĩ uguo ndeithio tugukorwo twi haria kilele ni tukiuga tunine Dithemba na koguo tondu kukire na maundu maingi ni njuno tugukorwo na kanya ga kumaririria sure eni aya kitogethio ni Mheshimiwa wa kuma kuria Nakuru County na Ndoiga County ya Nakuru tondu riu ni njiguaga rimwe ni tagite kia ubunge andu marenda uthie ringi makoiga ni gia senator gwiciria ihinda ria kinya ni gututhereria wega ni turagucanirio miena eri which is a good thing not about togethio Mheshimiwa Majuice. Thank you muno Mr. Gatonye ngiuge ni thank you muno ni kunjita guku muthenya wa umuthi na njoke njuge ni murari na senator wa gwitu wa Naikuru ari guku uguo na urakimuragia ciuria na arakiuga andu a Naikuru nio mamutumite akahũre Gachagua ithuĩ ndatũrĩtie no mũndũ wothe kũingĩra toko na ũtoririo ndĩroria andũ aingĩ mũno tondũ ndĩrarĩ Naikuru no andũ aingĩ mangĩingĩra thirikari ya Ruto nĩ manjagia gũkorwo na maũndũ mararia mĩtwe-inĩ yao matamenyekaga nĩ ndũ ciraria koguo akiuga ũguo nĩ abatiĩ kuga specifically Naikuru no wamũtũmĩte na andũ a Naikuru makiuga tondũ nĩ egũka 2027 yuge nĩ arenda gĩtĩ arĩa mamũtũmĩte no makamũthura akorwo na mahea mamũtũmĩte acio no mageka atĩa magakĩmũthura tondũ ithuĩ hatirĩ handũ twatũmanĩte ũguo no tũkorwo tũtendanĩte gĩciaca no tũtingĩkinya handũ atĩ tũkorwo tũgĩtũma mũndũ athi akahũre Gachagua Western makutikorwo maiguanĩte no hĩndĩ yothe Wetangula anathi kũhutio ona ũkĩona makĩrũa kũrĩa na mĩcinga othe manyitana kĩndũ kĩmwe nĩrarikana ona gĩthii hĩndĩ Ruto egũmĩire Matiang'i Osoro na minister ya thirikari-inĩ ya Ruto agĩthii mariganĩirwo memwe na Kenya Kwanza makĩnyitana othe hamwe na maikona mĩkutano koguo mũndũ gũthi kuga atĩ atũmĩtwo nĩ Agĩkũyũ akaingate Gachagua ũguo nĩ kũmenithia Gĩkũyũ na gũkĩagithia kĩene njoke njuge mũna Naikuru gũtirĩ na gathĩna no tũragĩteithia andũ kũrĩa nĩ tũrateithia andũ a Team Cell he andũ marutire wĩra kũrĩa Team Cell mĩaka mĩingĩ mũno Gatonye makĩrĩ nginya mĩaka 40 magicoka andũ acio atĩ makerwo matikũheo their retirement benefit na jaji ũmwe nĩ augĩte marĩhwo mbia ciao ciothe no gakorwo na mahaki mũno no nĩtũrauga ũhoro ũcio nĩtũgũthukuma nginya kinye kũrĩa Supreme Court andũ a kũrĩa mwena wa Elbago na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Moro njoke ngeithie Reverend Martin Gitonga wa kanitha wa Pefa kũrĩa Wanyama ningĩ rwacokirwo ageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Gacheru atũraga njĩra wathi Kameme ngeithĩria Gatonye no akũrĩa Canada akanjĩra Gatonye angĩgoka Canada mwĩre gwa gũikara gwa kunywa nginya fare nĩ niĩ ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra aumĩte kũrĩa Nyandarua mathikagĩrĩria o mũthenya na mũndũ gwĩtwo Stanley Mbogua na andũ aingĩ mũno na mwarimũ gwĩtwo Muchere Njoroge kũrĩa mwena wa Ranet na tũgũcoka tuge nĩ pole mũno gwĩ sister ya Raila ũrĩa mũnini Bar Achieng Odinga nĩ arahurũkire mũthenya wa ira koguo andũ matigitigĩte gũthiĩ Kang'o ka Jaramogi agayarika family yo to nĩ ũraigua nginya Oburu turerwo athiĩte gũcera no gacoka kaigua maũndũ mangĩ no gacoka gakora ningĩ mĩaka ĩrĩa nayo aino ikangĩtie tũmĩaka na mũndũ ũkinya mĩaka 8 no agĩkorwo na tũrũ tũramugia no twakorwo tũkĩmahoera Ngai ta family yo sawa
Tuthie kwi mheshimiwa maitho ma bururi utugeithie ugweta kaundu kana ihenya we niwe ugucoka twambiririe ndereti itu ya muthenya wa muthi na ndirenda kwamba kuhe baratha yothe kanya nigetha mundu agwete kaundu kengi ithurano ici nini itanyitwo gukorwo cia muthenya wa rucio no gwete generally nige hito coka tuigire utundu tuigana na twigi ithurano ici tugeithie mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye tombe cokerie ngai ngatho ni ndo gutuhe mweke na mahinda maguka guku baratha gwira mieke na mahinda heano wone ngai kuri andu ingi muno mathi tuthikagiria Wednesday na hiu muthi no maremwo guthikiriria ringi matari hoka ni ndo itumi ingi but ithuĩ ngai ni atuhete mweke koguo tumucokerie ngatho amukira ngeithi kuma kuria gwitu Bu nugeithitie muthuri ugwitwo itho wa Mwai na kugeithitie muno kaithire mundu ugwitwo Wanja Watson Motors ya kuria Delview na ya chiuga riu ona mwakire mundu gukirugara rori ena mahindra pickup jaga ya 3.2 million na spia cia na ne gukuhe nginya warranty ya miaka 5 na nigakorwo hale PC ya kirigiti nigetha gitaririe ndu makirio horo wa pickup yo ya mahindra ndume hau njue muthuri murata wakwa muno muthuri ukuheka gitio gwitu itho Ashiru kana Njui wa Buffalo ndimwire pole na matinde muthenya mwega ngai amateithie na momererie magithie kuri arangata kuhurukia mutumia wa brother yake na kiwirigite kumatiga pole ni sana itho Ashiru kana Njui wa Buffalo mwikiumererie mheshimiwa Cotha ni nduma kuri we twire andu akure gwitwo Kiambururu Kiambururu metikire kumira muthenya wa muthi haria PCA ya Kiambururu tondu kwira camp area gwiraga ni ateithagia andu free I camp mundu wothe wina thina wa maitho area ya Kiambururu area yothe tharaja githunguri na kuguothe no mumire andu hegwitwo Kiambururu niho mundu gwitwo mheshimiwa Cotha na andu acio alliance megukorwo makithondekera andu maitho free gugitwo kundu kamwe kegie kuria gwitu Kiambu gwicia ni ndite gukwira ati thoko ya Kiambu ni irakwo na irakwo national government na ni momoreire andu a Kiambu thoko na makimera methe kundu gwa guthie na makimomora thoko yo matia consulted the county government because you know thoko is a devolved function under schedule 4 ya constitution thoko is a devolved function na kugo ni magiara ya state na county government supremacy no eku ya thirikari nene na county government neko tumando ingi muno maumie muno tondu korwo ni marutaga wira me hamwe na maconsultane ni mangiamenyete andu acio kuria mekwamba kumatwara o thoko egiakagwo wa mbere gwenda kuhope ugumarĩirie andu a Kiambu temegwaka thoko yo na mwaka umwe niguo megwika riu what is happening ni atiriri andu megwitwo Ken Hana ni marokire ithe andu matiakirutwo thoko Moka street ni nikuo marakenderia na mikira ya barabara tondu gutie kundu kungi manjigithie Ken Hana ya mandikira marua ya mera within 14 days makwo meherete ku kana okoti uguo ni mekumathamia Ken Hana ni ruhonge rwa national government na national government no yaraka ki o thoko yo ukoria atiriri andu mabatie guthie ku megwika atia meguthie ku tondu mundu no nginya mugata wake o muthenya uguo ni gwikira kwira andu Kiambu atiri riu na haria riu iteginda kuinjira mundu maingi tondu kuri andu mwagithurire riu ndeto ici ni kuinjirira tondu reke ngwire undu umwe thino ikaragwo kia hinya ndugino kia andu mucie ati uge ati andu rucini ati mokire ni maoka mamomorere wati ni agiginyani goko ni kwigiginyana riu riu andu a Kiambu merwo riu ino bara no ngia tungimirwa tondu okorwo ti uguo menye ni kumirio muraimirio mucoke mucie murorete gucokia ciana thukuru Januari na turorete mathiguku-ini kundu andu marabatara mbeca nyingi muno hari hanini wathie we akakabanda gaku nari ukienda ngia nyingi no kawerwo wehere urenda wehere uthie ku wanyita ni koguo iyo ni bara tuko tukirwa na andu a Ken Hamerwo twinde tuwe kundu kuingi muno mana clear barabara Kiambu Road gwatuikite ni gwako miaka 5 mithiru andu ingi muno makihirwo kuma haria area thi ndiguo kweherio othe ni meheririo but nginya no muthiu barandire yako koguo iyo ni minyonyo na ni siasa icio renda guthakwo na ni tu icithaka uguo murake tukicithaka botige riu njuke hari we twambiririe ndeto ino ya ithurano ici nini cia muthenya wa rucio o hanini tu ino ni mitambo ya Kameme FM. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena.
Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Thukuru wa Lizzy Wanyoike Preparatory ne thukuru foundation yaguo ni holistic development kuria mwanare na chance ya academic excellence na chance to develop non-academic abilities na laying a foundation for lifelong learning. Mutohotivia kwa achieve such a holistic development irathi citu itikiragia ciana 25. Goko Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, we promise you a balanced diet, individualized attention to your child, clean and safe environment that creates a home away from home. Our school transport eoparetaga Route Star, Ruiro, Matangi, Mugodha, Dekeo na Okrads, Eastern Bypass, Juja, Juja Farm, Goigwa, Thika na matura maria marigiceirie o hamwe na Thika Greens. January admissions ne irathie na mbere. Tuhurire thimo 0113228064 kana utucerere Lizzy Wanyoike Preparatory School thutha wa NIPS Technical College. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Aya ithwa ni ketucokererie thiini wa baratha na ndenda gukiambiriria na muheshimu wa Ikonya. Yes. Maundu maya ma ithurano ici cia kwambia rucio. Thank you. Na ndarikanio ni mundu gwitwo wa Njoki mena mheshimu Cutha site kampu ti omuthi ya rucio Thursday. Okay. Kuria Kiambururu ko muthi akiumirio muthi. Tuge orwa by elections ici ni twambe tuge kindu kimwe wabere ndigicirora ndoni ni spread wega muno. Ogera by elections icio si almost kona yothe ya bururi iyo handu he andu arahutio na undu mwe ndira notire Gatonye witikie thirikari ni tukua uru tarwa kura gwitwo Baringo kwina polling station ni nyanya si mai-ini itangithieka. Yes, Samaji ni mai that is kiria thukuru nyanya na kindu gwitwo IBC ni rahotire guthondeka alternatives cia kuria mekuhota andu guthie guthuranira. Andu ara marathondekera alternative ya kuria meguthie guthuranira matihetwo alternative ya kuria mangeikara. Tuturanyitana o me mai-ini thirikari ndimetheire kuria mangeikara kindu kiria gikite no kumethera kuria mangithurana. We waikia kura ucoke mai-ini. We waikia kura ucoke mai-ini. It's really unfortunate. Ati thirikari ni yuga atiriri ati ndihota gukinyira nginya meici ya mahiu iria ya mahiu na ku North East kiria na ku Pokot na ku guothe no ni makinyagia election materials ku banding decision ithuranaga ina ni makinyagirio election materials no thirikari yo ndihota kumakinyira kundu hingura gwathuka. It's unfortunate but duge ithurano icio cia rucio cina bata muno makiria na ni interest yakwa nene ngiuga o mundu ni akire interest yake. Thina fatana kundu gwitwo Mbere, thina fatana kundu gwitwo Narok Town, thina fatana kundu gwitwo kundu gwitwo Narok Town Marava na still kundu kwira kahoro waguo gwitwo turagwethatia Baringo. No twere interest yaku eroka icigo icio niki na ihenya. Aya interest yaku eroka icigo icio ni ndu akindu kimwe tatu twari horo wa Mbere twari horo Mount Kenya twari horo wa Mount Kenya. Mount Kenya tukari horo Mount Kenya. The president was deliberate about by election ya Mbere tatu menye riage thurete muthende atuike minister handu ha mundu ugwitwo Ruku akiruta Ruku atige gutuika MP yardstick yake ya Mount Kenya kumenya Mount Kenya kuhana atia ugorora Mbere hari ni handu very strategic. Mbere handu igite ati ikwiriirie kundu gwitwo Tharaka Nithi. Actually kuma Mbere uthie Tharaka Nithi is about 10 kilometers ne hutitie kundu gwitwo Meru ikahutia Embu koguo region yo president nda kumenya urito wayo wa gisiasa no ria matua maria egutua na kindu kiria nyingi president ekite deliberately ni kunengera andu mikwa meite. That is why intentionally president ndarathi gwika campaign orona nigetha riri gutikanage na blame ya riri ni athiete gukigwoe athiete atumite andu akamanengera mikwa makeite anegerete mundu gwitwo Ruku na mundu gwitwo Kidiki mikwa mambate kuria Mbere mena mundu gwitwo Sisiri mahotwo giti wa Mbere a confirm nima kirima ni giathire na nenda kumenya kirima ko ni githiu githiete nau ithiete ko githiete ko na githiete nau nigetha riri ugitwo kwetha kura cia hingo wengi umenye kunde go ciet nau
Okay. Ndiko wanyita. Nigetha okorwo mundu uria ku influence mbere ithure uria eguthura. Taru for example tuge Karis agihota nego kumenya kana fashion ya mwena wa mundu gwitwo Gachagua yatuma gitige kihotanwo kuguo ni uramenya ugithie githurano ku kingi ndungi negotiate nake ni mararora riu irora intelligence irarora ni andu aria mena influence kundu ni ukorora mundu ta Len Kivuti ni ukorora andu ta acio mena influence yo nigetha umenye andu aria ungi negotiate nao tondu kenya begurikania ndu umwe mbeca iria thirikari itumirite na gitike uwe is over 300 million so far ni gwetiraigua actually they go over 500 over 500 million mbeca icio ndio ngiraguria candidate acio ngina cio comfortably na wele kutia mundu ta price Karis ni agiraigiriwo meri erwo riwo ithe ndu MCA na ke meri eherera but deliberately mate yagura candidate no riku ona gutire ma approach ite nigetha mamenye exactly uria Mount Kenya ihana iyo ndio ya so ne dipstick ndio ekitwa ati na mundu gwitwo ruku after by election no kugena na riri na cabinet reshuffle okajuria sure na kwa na cabinet reshuffle mundu uria kurira thiini wa reshuffle wa by election ici ni mundu gwitwo ruku tondu ruku no egufutwo angihotwo that is hotwo ni egufutwo gitigia CS wa public service na ni ateire gitikiu kia MP riu mundu wena mukwana bemwe niwe mundu gwitwo Kindiki ni akwirwo riu wira what is your role in government ujiko ndo ngideliver giti ya constituency imwe koguo factor yake ya gukorwo at the next deputy president kan yaga piko as running mate ya Ruto higwegi ni kwehera sisi ribarire ucio menya giti yake gya kiria kia chair wa UDA na kioke githie guthie na giathie ona to uguo wika ona riu o governor wake ona guoko thiriirio roha okay tondu ni agia na handu ha ku expose wo muno Karinda ni kari horo wako muno ndikagwetwo muno Karinda na maundu maingi mararumanirwo ku maramu expose ginya marahutia credibility yake yorutu wa wira ni aroragio ndawa iria makoro kagwe ndawa thibitari gwiki all those things came out na tigite kia gavana kiraragiririo ni kuguo onake lifeline yake hau so is marava nako urikare tukuhutia mundu gwitwo utinyitire ohoto no guko hariwe ringi twambe tuthie gwikama na tutana thie gwikama nyambe ngumenyithie mathaa ni thaigiri na ndagika 45 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Aya, ke jukira lewe gikama ona we no gwete kaundu generally ke githurano giki. Githurano giki kina impact nene muno thiini wa siasa cia 2027 na gigukorwo kiri githimi na njira itiganite. Tariu ngirora twanjiririe na kuria Magarini ni gugukorwo na uhoro wa kuonania ODM iri okuo tondu territory yothe itagwo gicua-ini kana coast icio county ikoragwo mwena ucio cionekete kwa ihinda iraya kaikoragwo mwena wa ODM riu ni gukumenyekana iri okuo kana ndiri kuo no gukumenyekana Mung'aro no atuire uria riu niwe Kilifi governor tondu no aragi campaign kou kwi mundu onake uguo raigua ruku egiterenge-ini ona Joho ni araigireirwo kahiga gake mwena ucio wa kundu gugwitwo Magarini na mundu witagwo Amason Kingi onake ni arari na itemi nene thiini wa campaign cia Magarini. Wathi marava andu ni marenda kumenya na Tembe gukorwo na ugi ohana atia na ndeto iria iratindire igithie na mbere ira ni ati uri urari muhuraniri wa giturwa kia ODM araigire nie ndirathie gwa Panyako koguo ungikirora no wone kana Tembe agikorwo na lifeline koguo guo na ne gukorwo na impact nene toria ona ngathiti kugite muthenya wa umuthi iguru rigie mundu gwitwo Musalia Mudavadi kana ni akiri na uge kana ndari na uge mwena ucio na koguo ni kindu kirerorerwo gi siasa kuria gugwitwo Marava. Twathie Nyamira kwina ite ithatu ciri kuo cia MCA
na kĩo kĩratuĩka gĩthimi kĩhana tarĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Matiang'i kana no aderive, na ira kĩama kĩu kĩrarũgamia MC atatũ arĩa maronekete rĩu no magĩkorwo marĩ mbere nĩ kĩraringirwo iringa inene mũno, tondũ mũtongoria wakĩo ũrĩa nĩ gavana wa kũndũ ũgwĩtwo Nyamira nĩ ara-impeachirwo mũthenya wa ira. Koguo na no ndaigĩte haha rĩu ũngĩkĩona korwo Matiang'i athire na UPA rĩu kĩama gĩake kĩngĩrĩ gĩthiru. Koguo no wega kũroraga maũndũ na njĩra itiganĩte, na ĩyo no direct impact ya guoko gwa thirikari nene gũkinya kaunti ĩyo kũrĩa rĩu Matiang'i aciarĩirwo, tondũ Matiang'i aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyamira, na no waigua kĩama kĩrĩa arehocetie nakĩo kũhĩtũkĩra by election ciana kũu nĩ kĩaringwo kũhĩtũkĩra mũndũ wĩtagwo Nyaribũ na mũndũ wĩtagwo James Gesami. Rĩu kũngĩgĩkinyanĩra atĩ Nyaribũ nĩ ekweherio nĩ Senate, mũndũ ũcio asapotaga Kenya Kwanza. Koguo Kenya Kwanza no itake ushukani wa kũrĩa candidate wĩtagwo Matiang'i aroka kuga atĩ nĩ kuo nyumĩte kana ndĩ na kura ciaku. Koguo nĩ gũgũkorwo na impact, no ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩhutia by election iria igũkorwo ikĩrĩ kuo mũthenya wa rũciũ. Mbeere North nĩ ciatarĩrio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ikonya, koguo ndigũcoka Mbeere North, no ũndũ ũrĩa wĩho Gatonye, niĩ hakwa kĩũmbe it is Rigathi versus Ruto in Mbeere North. Kũrĩa gũgũkorwo atĩ na ndakwĩrire last week gũkũringana ingĩheana kanyamũ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ ingĩgĩa gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Mostly it might not be atĩ ndĩrenda kũhota ndĩ Ruto, no ũkorwo ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩma nĩ athiu othe, nĩ percentage ĩrĩkũ ĩtigarĩte kĩrĩma-inĩ. Koguo gĩkĩ nĩ gĩthimi gĩa kũmenya atĩrĩrĩ nĩma Gachagua no ũkorwo arĩ igũrũ, no na niĩ ndigĩtie kĩgĩcigo-inĩ kĩu, ingĩhũthĩra kĩgĩna kĩna-rĩ no nyone tũkura tũiganona kana no nyone kura ciganona thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Koguo ĩgũkorwo arĩ kuonania uge wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa okuoi kana ndũrĩ kuo. Gap ĩno ĩho gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto nĩyo ĩgũkorwo gatagatĩ ka ũrĩa ũkũhota either nĩ Mũthende kana nĩ Karis, o harĩa mũndũ ekũingĩrĩra hau nĩho rĩu gĩgakorwo gĩgĩthimi gĩakinya na kũu. Impact icio ingĩ cia Narok na kũndũ gwĩtagwo Kajiado, icio nĩ cia kĩama kĩa DCP kana kĩrĩ na mĩri outside mũrima. Tareka tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Majuice na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa wĩna mwako ũhũthĩre waya njĩtĩkĩrĩku cia kuma gwa kambuni ya East African Cables. Ĩno nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra wa gũthondeka cables hamwe na cables cia thitima kana waya cia thitima kuma mwaka wa 1965. Ndũgetĩkĩre hathara ya kũhũthĩra waya iria itakinyanĩire ikĩro. Mheshimiwa Majuice, Gatonye gĩthurano gĩkĩ niĩ ndĩragĩta 3-pronged, kĩna mĩthia ĩtatũ, na mĩthia ĩno ĩtatũ nĩ kũndũ gwĩtwo Mbeere, Maraba na Kasipul. Igano nĩ kũu kũngĩ guothe, Maraba, Mbeere na Kasipul. Twanjie na Mbeere. Mbeere Ruto niwe wa forcire by election, yani unnecessary by election, na akĩmĩforce kũndũ gwĩtwo Mount Kenya East. Ũmenye hau mbere nĩ mageretie kũrehe rũgano rwa gwatũrania Mount Kenya East na Mount Kenya West na rũkĩrega biũ. Rĩu aratũma gũkorwo na gĩthurano Mount Kenya East, ona niĩ kana no ahote gwatũra kĩrĩma gĩkĩ maita merĩ ũrĩa tũire erirĩirie. Gĩthurano gĩgatwarwo kũndũ gwĩtagwo Mbeere. Mbeere ũmenye nĩ kũndũ sometimes semi-arid. Semi-arid nĩ kũndũ kũmaga rĩmwe. Nĩ kũndũ ũngĩhota kũmanipulate na mbia. Nĩ kũndũ ũngĩhota gũthondeka ũndũ ũhe andũ mbia mathurane ona kũrĩa matekwenda, rĩngĩ nĩ ũndũ wokĩa kana maũndũ mangĩ. Na nĩkĩo ona makĩaria ũkaigua mbia iria ihũthĩrĩtwo Mbeere nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩkĩo nginya Ruto aheirwo minister kũu. Ruto angĩoya Mbeere ndarenda kũmenya atĩ kana ayũ angĩ nĩ makamũthura, arenda gũcreate kĩndũ gĩtagwo perception to other communities. Create perception to other communities atĩ marauga Mount Kenya matirĩ nani, me nani already. Koguo inyuĩ akwa mũtigakorwo thirikari-inĩ nĩ hanyu. Ruto agacoka agekĩra atĩ angĩaga Mbeere, angĩrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Maraba, nĩ ĩkĩra perception ĩrĩa tũire ethaga.
tondu Ruto atwire aroite na kindu gigitwo akiretagia an enemy niguo acinde election na enemy egukirita atiriri ni mutirona mbere nikuo ndagwa kuoguo ti bururi mugima wina thina nani ni kuria Mount Kenya ni mutirona ukwabaruhia UDA ni ekatia UDA ni acida kuoguo kabira ici ingi ciothe ni tunyitanite andu mena thina no agiko no mena ativio ni marehete ne kario muno ginya ni Oscar Sudi ate he andu fulani matiathumburire Uhuru matiathumburire Gibaki mathumburire Moi na nio moka guthumbura Ruto acoka kundu uyu to Kasipuru ri Kasipuru umenya ni augite andu ata Gladys Wanga na Badi ni marauga no mahote no mende gutongoria kuria mwena wa Jaruo na muthura twike deputy president ni mare position muno na ni marenda muno andu akuria Nyanza Ruto atembere ona makimusapotagi niguo amwire atiriri we uhoro wa Mount Kenya ni weka atia ni wakura kugo the next deputy president afati ukora akiuma mwena wa Nyanza nithu turugamite nawe no na akerutori kuria mwena wa Kasipuru ri arenda ODM igwe okay nyita heoto ne independent arenda igwe na nikira igwa ukirwo ginya kwi mehuhwe andu a UDA he mara support independent candidate oreto aroko arenda igwe niki arenda igwe ni to ndaenda pressure ya andu a ODM kumwira ni mekwenda running mate akimenyaga matithuranaga amenya ri ara irari gite-ini ari arugamaga andu makiria 800 mateumire guthurana Ruto ni arara akona ni de kiria inde irebe-ini ri niguo makauma guthurana kuoguo kaba magwite ngithi kumwe andu moe me scrap moke mwena wakwa me scrap de meire ma minister matari na kidimandi ona emwe de meire kiria gwika atia kuria ngumerira tondu mahotwo kuria pressure na demand ya ODM ni eka atia yagwa na ningi ODM ni aja gucambaratikira hau tondu makajia kwa eno oratumire tweke atia no oratumire tugwe. Number 2 bere ni undu wa Gachagua ri Ruto ni arenda muno kungihoteka bere acinde Rida unyitirere hau tugiuka ukurikia point yaku nigetha tuthii kwi mheshimiwa Mutonya na ndenda tutithie nigetha tuthii ugo ginya mohoro-ini no kiuria giki kwenda gwikiria baratha nigetha mwiciragie ndeto ino kungikinyanira bere North president anacida outright wina tuge mundu wake ndanahotana no mundu wake neagia kido 40% 35% ya vote iyo no victory hariwe victory ni kuhotana gite kana victory ni gukorwa ati mundu wake ndanatweka whitewashed ndanahotwo na kimanjika kinene ndanahotwo na njira nene nigethe cirie ati kaundu gaka ka mbere no ndigeciririe ati hihi agikwa hoto agia na 40% ya kura no tuge ni 40% ya Mount Kenya rio nake which is kura nyingi muno igicoka kumuteithia maundu-ini mege githurano ndiui baratha tugukane nigetha tuthi na mbere gucokia ciuria ici na no tukweoria kiuria kamiti ya IBC kamiti andu ingi makoreirwo mekireire nganja baratha ireciria ati yeciria uhoro wa kamiti ino ya IBC macio na mangi maingi nituto wa mohoro ma thaa ithatu no ndakorwo ndagutariria ndakwira thimu ya M-Kopa na thimu ya Avatar ni thimu ya guguteithiriria we nigetha ukorwo gika tundu twaku twa biashara na tundu twa ukinyaniria na thimu ino iguteithagia ono tari na mbia ugaikorwo wina thimu especially gathimu gakagetagwo smartphone no thimu ino ni ukirihagira no karihira ihinda riria riagiriire ni kuri andu marihagira oro muthenya angi makarihira o thutha wa kiumia wina thimu ya M-Kopa warihira ihinda riria riagiriire we wahota gukorwo giqualify gukorwo kiheo ngombo ya guguteithiriria either kuongerera stock yaku kana ona gusort emergency iria cingigiuka ici ni mbeca uraheo instantly hau hindi iria warihira thimu yaku ya M-Kopa utegutigithiria. Tariki 2 December 2025 Comrades Dream Team magakorwo magikungwira miaka 10 ya wagiriru no hotani thiini wa insurance, real estate, investments, healthcare services na home-based caregiving. Nyitanana na Gathuke Mondo na Chef Gathemba live on location Quickmart Grounds Thedegua kurigania na Comrades Office. Comrades
empowering our shareholders through financial strength and well-being. Hihi ni wagete thayo na toro ni undu wa ngukuni riu nduguthinika ringi ni amu kambuni ya Truvet Techno Systems ni kureheire Pabana 40WG dawa iria thondeketwo na teknoloji ya kiriu neranina kaimana ngukuni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndirarakaga maitho kana ngothi na ndiri ugwati ingĩkũrehera igucagĩrĩria tũtambi tũkauma kũrĩa twĩhithĩte. Ũrabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩre kuma rita 1 nginya 5 cia maĩ ũcoke ũhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ĩronekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 0740333339. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Leo Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 59. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect Omothi na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Haya, ke tuthi moro-inĩ mathaa 3 no maũndũ merĩ ma na ihenya. Hũthĩra waya cia gwĩtĩkĩrĩka, waya ithondeketwo nĩ kambuni yũĩkaine kuma mĩaka ya tene, kambuni ya East African Cables. Aya me mũthingi-inĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ nyũmba nyingĩ wonaga irũgamĩte na irũgamĩte wega mĩaka ĩno yothe. Ici nyũmba ciahũthĩrire waya ici cia East African Cables. Nĩ hathara nene mũno we wakĩte nyũmba, na nyũmba ĩno ũkorwo ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, nĩ ngombo, nĩ mbeca cia kwĩnyerekia. Ũcoke rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa woka kũrĩkĩrĩria nyũmba yaku ũhũthĩre tũwaya atĩ tondũ nĩ ũrahonokio tũciringi tũigana ũna, waya itikinyanĩire. Hihi nĩ kũhĩngĩcwo ũrahĩngĩcwo nĩ bundi, na bundi angĩkorwo nĩ ũrenda wĩra waku ũkorwo ũgĩtambũrĩka na ũgetagĩrwo mawĩra marĩa mangĩ, andũ makoiga nĩ wĩra waku wa wiring nĩ wega, onawe ũkera mũndũ ũcio ũrarutĩra wĩra ahũthĩre waya cia gwĩtĩkĩrĩka cia East African Cables. Koguo we watua gwĩka nyũmba yaku wiring, hũthĩra waya ici tondũ ici itigagũcambithia, itigaku let down. Nĩ waya ũgũtũra wĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku mothe nĩ sawa. Rĩrĩa thitima nĩ mwaki, na mwaki no ũgĩkorwo wĩna moimĩrĩra maritũ mũno na nyũmba cianahĩa nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩrwo waya itagĩrĩire. Ririkana waya to waya, tiga kwĩrwo atĩ waya ĩno no ta ĩrĩa ĩngĩ. Hũthĩra waya cia gwĩtĩkĩrĩka cia kuma gwa kambuni ĩno ya East African Cables, na mũthenya wa rũciũ mekũrĩ mũno wa Kamakis magĩthiĩ na mbere na gũtaria ndeto ĩno. Ĩyo nĩ ndeto ya mbere. Ya kerĩ, gathimũ gaka ka M-Kopa nĩ kega, nĩ ũkarĩhagĩra o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na nĩ wega ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo tondũ ũkĩrĩhĩra thimũ ĩno yaku ya M-Kopa we wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩnengererio ngombo, wa qualify kũneo ngombo ici. Ngombo ici ũraciamũkĩra thimũ-inĩ yaku na nĩ cia gũgũteithĩrĩria gwĩka tũndũ. Na oho ici nĩ ngombo ũkũnengererio instantly, ti atĩ nĩ ngombo ũgũikarĩrio. Koguo rĩhĩra thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, wahota kũneo mbeca. Thimũ ririkane no ũngĩarĩhĩra, haha ũrerwo tu o ũrĩhĩre ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtu ũrĩkũ ũrenderia mwana we? Niĩ Hey, njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ atanatũmana nĩkĩ? Ni original. Original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo koma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũno ũgima mwega wa mwĩrĩ, na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano iria sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama. Kururĩra
Extra Premium. Na nice pure pishori. Kuma nice rice millers. Mwea. Siri ni nice. Ji nice na nice extra premium. Sawa shawa, Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu kona sawa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. I thought the president would actually talk about, or the speech would include the issue of death. If this government believes in goons, wajue tutamalizana mapema na hawa. UDA wametengeneza goons na polisi wakaenda kutufuruga. Maroni madura hota kurihani ura wira wethe uchumi wethe muno tucoke tukombe maroni twage nginya undu ugututeithia. Twenda kuga atiriri ithuĩ nĩtũkinyĩte mũico. Ningetaka kukuambia serikali ya Rais Ruto, tafadhali zungumza na watu wako wasilete Narok mambo ambayo hamwezi kusimamisha. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Mũndũrũme wa mĩaka 42 kuohwo mĩaka 20 nĩ kũnyita kĩa hinya cũcũ wa mĩaka 85 Naivasha na kamĩtĩ ya EACC kũiyũkia indo cia bilioni 1.3 Mombasa. Kuma kamĩtĩ ya NEMA gũthiĩ Ndumberi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambu Town kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme njĩtagwo Joku wa Shira. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kuma itũũra rĩa Kĩnũngi Naivasha akundĩkĩtwo kĩoho njera kĩa mĩaka 20 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 85 ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbogo wa Gĩthĩnji aratarĩria. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joseph Gĩtahi atebanirie gĩko kĩu kĩa magigi kũrĩa enjire nyũmba ya cũcũ ũcio ũtukũ arĩ toro mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha Nathan Duta augĩte igoti rĩrĩ na ũira mũiganu wa kuonania mũndũrũme ũyũ nĩwe watebanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Alludes to the fact that the complainant is 80 years old, is a close neighbor to you, and you went ahead, raped her. Community is incensed by what you did. There is also an indication that you've been involved in previous criminal activity. This court sentences you to serve 20 years. Cũcũ ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 85 nĩ acokeirie ngatho igoti-inĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ, akĩongerera kuga mũndũrũme ũcio thutha wa gũtabania gĩko kĩu nĩ amũrutĩire mũkana wa kũmũraga wona aumbũra ndeto ĩyo. Nĩ ndĩrakena mũno kwĩ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwanake ũcio nĩ athumbũrĩte mũno, ona ti mwaka ũmwe ingĩtua kuga. Rĩngĩ okĩte agabunja ndirica ngaro, agoka akahũra mũndũ wahoete toro makarũa mũno nake. Rĩu aracokete rĩa kerĩ, okaga akanyenjera ngaigua, no rĩrĩ rĩa mũico ndiaiguire, ndamuoneire haha. Father Jude Otogo wa kanitha wa Catholic augĩte akũrũ aingĩ nĩ makoretwo makinyamario na ndeto icio ikaga kũmenyeka. Rĩu akĩũria mũingĩ gũtigagĩra macira ta maya nĩ makinywo igoti-inĩ. It's estimated that 1 in 6 older persons suffers violence every year. Unfortunately, it's only about 10% of cases of violence, abuse and neglect that are reported. That therefore means that a lot of older persons are suffering out there in the community and do not have any access to justice. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Family ya Jacqueline Warugo mũirĩtu wa mĩaka 22 wĩrĩga kũragwo na njĩra ya ũnyamũ itũũra-inĩ rĩa Giriabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrendekithia kĩhoto kana ĩrendekithia kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩgĩthingatithio na nĩ thutha wa gũkũrana atĩ mũirĩtu ũcio oragirwo na njĩra ya gũitwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugwara atarĩria.
Uthuthuria wa mwiri tuo kurwa miaka 22 na uria mwiri wake wiriga kubithukua mugundani umwe iturani ria Ngiriambu ni urikite na wonanitie ati mwiri tu ucu ni gwitwa akorirwe agitwa ni ekuirwa aria mamugerire ngero. Majina naitwa Dr. Peter William, ni daktari hapa County Government ya Kirinyaga. Fanya conduct postmortem ya Bi Jacqueline Waruguru. Findings kwamba kifo chake kutokana na kunyongwa. Na gukinyeria riu ciega imwe cia mwiri wake itire ironekana, family yake igicakaya kurumirira ruo runene Jacqueline Waruguru agerere mokoni ma aria mamugerire ngero. Mkono wake bado hujapatikana hadi saizi. Mkono wake wa kulia pamoja na ile inaitwa collarbone upande huo. Pia titi lake la kulia pia tuliweza kulipata. The body was decomposed and unfortunately kichwa ilikuwa skeleton. Maretwa ni Simon Njeru Kiura. Umuthi muthenya wa postmortem ya Jacqueline. Kindu kia mbere Jacqueline gingo mukibo uyu wari mutwe. Alafu jara yari ndinie ho hamwe na nyondo na ikonekana nginya vindi riri riari rute. Kugikire ugu family ino ni rakaira kiboto kia mwana wa gukorwa gikithingatithua gukuma obitha ma utuiria makithingato gutigirira ati ekuirwa ni makurikana na muthia maikue ngono niguo makorwo makingethanira na watho. Family twanjitagwa Gitonga wa musio wa kwa Kiura. Thirikari itigirire ati kiboto kia mwana nikioneka na andu aria mangikorwa marathugundite gwika maundu maya makorwo ni matuika booked. Nino nyendire kwira thirikari ni undu wa ruo ru mwana uciarire kihoto giake kionekane tondu thietu bana taciaria kene turaturwo muno na andu aria marandirwo na kisio magerie muno uria mangiona mundu ucu kana mubangi wa njameo. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Kamiti ya kuhitana na gukumio EACC ni hotete kuyukia indo cia mwigana bilioni 1.3 kaunti-ini ya Mombasa ihinda-ini ria miaka 3 mihituku kuma moko-ini ma andu aria macigwateire mugaru na watho. Murugamiriri munene wa kamiti ino Abdi Hassan akiaria kaunti-ini ya Mombasa ukigukire uguo akauga muhinga munene uria ukoretwo magumeire na ihinda riria macira ma gukumio moyaga mangigatuithanio. Some of the challenges, the major one of course is the delay in court. You know, the delay, the period it takes for these properties to be recovered from the time of investigation all the time up to the time when we get the orders may at time take too long. In total for the past 3 years around 1.3 billion Kenya shillings. As you are aware, there were properties which were recovered a while back ago, like some houses in Kizingo, and we had properties which were recovered which were over 2 billion Kenya shillings, which includes the famous park that is here in Mombasa. Kamiti ya ithurano na miaka IBC ithingatitwo itacokirie makinya ma kiwatho ahuraniri a iturwa aria mekunyitikana na mahitia ma gukorwo maratuthuraga kana gucogera ngui hindi ya kampeini iria iratirihirwo. Uu nio riri ithurano nini tanyihiire 24 iraroka gutabanirwo ucio. Gikundi kia Voco Africa nikio giikitie ritana riri hindi ya kurekereria riboti ya kiambiriria uthuthuria wao wigi uria kampeini cia ithurano ici nini. As we present these preliminary findings, we do so with deep concern and a sense of responsibility to alert Kenyans, electoral stakeholders, and the international community of emerging patterns that risk undermining the freeness, fairness, and credibility of the upcoming polls. We hope that our work of collecting evidence and presenting it to the relevant authorities will not be an exercise in futility. We will expect that that evidence is acted upon and that the necessary disciplinary action is taken so as to deter these occurrences in future elections, particularly the 2027 election. Ni muthia wa mohoro ma thaa 3 mukira mohoro mangi ikiegera thaa 4 njitagwo Njogu wa Shira. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Roshine Thinacara nginya thaa 4.
Arahuka Negwikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe Uteti Wonjoria Kameme Kayuka muingi Tuko chonjo Roshide thirashara Kinya thainya Arahuka Don't miss out. Ketucokererie na thiini wa baratha ni tuko tugithie na mbere gwiciria tu mahari no reke twambe tuthi kwi Mheshimiwa Mutonya tondu ndari aragweta kaundu ndendo nyitirire uguo tu no tuguka tondu tutirikithire tweno no na itano kahari we Mheshimiwa Mutonya. Yes. Kenya begoti wa Homelink mabati kabuni ehoketwo muno ni andu aria maragita nyumba we angikono nyukinyite handu ha ogiti wa nyumba yaku huthira mabati maya ma Homelink mabati mena mabati mithembe tiganete box profile corrugated profile vital prime tile critile C-tile mithembe yothe andu aria moe mabati nimekutaukwo ni ndeto ici angikorwo hihi tundu no tugusticia kidogo wathie kabuni-ini wathie factory ni ukonio mabati maya mothe nginya mameta stone coated roofing tiles ni mathondekaga geji kuma 26 nginyagia geji ya 30 marangi ni maigi marangi mega marangi mathaka na ni utinagerio mabati kuringana na githimi kiria urabataraga kana kaundu gabata tondu ni ukuhonokia mbeca ngikorenda mabati maraiharaihu ni megukurengera kuringana na uraihu ucio na mathogora ni mabacirire na mena stock ya kuigana warranty wa gura mabati maya ni ya miaka 15 na ukareherwo nginyagia o gwaku ukareherwo nginyagia o muci. Okay, yes, namba yao ya thimu ni 0794800300. Tacokereria ndenda gukunegereria kanya Mheshimiwa Mutonya ogwete undu na ndako ndoiga uhotani hari president uria kuragira terere victory, what does it look like? Yes toto mwake ko outright victory. Yes. Wabere kwina by election thini wa akuhishigo ciothe cia bururi uyu woka Mount Kenya kwina githurano kiria turerorera muno kiria kia mbere wathie kuria mwena wa Western kwina githurano gia kuria Malava na taigiri uguo cia ward kuria mwena wa Kisa East na mwena wa Kabuchai Chwele na wathie ogoro ni mwena wa kuria Nyanza ni urakora kwina by election kuria mwena wa Ugunja kwina by election kuria mwena wa Kasipul Kisii Nyanza kutikire na ire ithatu cia mwena uria wa Nyamira wathie kuria Gicua-ini ni ugukora by election kuria mwena wa Magarini kuguo hakwi kona ciothe Banisa kuria mwena wa Northeastern na Baringo kuria kia Senator kuria mwena wa Rift Valley kuguo hakwi icigo ciothe cia bururi ni cigukorwo cikirorera by election ici na njira nene kuguo president agukorwo agithimwo bururi mugima uge wake na ni icigo iriku cianda ta ciramuyukia gwa kahinda gaka kana akirora gwitikirika gwake thiini wa icigo tofauti icigo ngurani thiini wa bururi uyu no ugithie muno urikire taru mwena wa kuria Narok town kuria mwena wa Marava kuria mwena wa Kabuchai ndirona kwina interference nene muno ya thirikari kuhitukira ruhonge rwa borithi nironire muthenya ungi mundu gwitwo na Tembea mathite kuria mwena wa Bungoma makihurwo na rithathi live na tear gas ni uthiete ukona kuria mwena wa Narok town mundu gwitwo Rigathi Gachagua akigirio guthie kwariria andu ni campaign ni muthenya wa muico wa kuhinga campaigns ukona akigiririo ni borithi ciikirite nyambo thiini wa highway nigetha ndagakorwo akiingira thiini wa town-ini ya Narok nironire mubunge wa kuria mwena wa Kabuchai mundu gwitwo Majimbo Kalasinga akiuga gwake ni kuingirwo ni nyanake na mahuranga na maturanga icio cia nyumba yake kuguo kwina police interference nene muno thiini wa by election ici na ukona nginya borithi ni cirahuthika hihi cikiendithiriria kana cikigeria guteithiriria candidates akiama gia thirikari othi kuria mwena wa Nyanza especially mwena wa Luo Nyanza ithurano gia Kasipul gikoretwo kihurite kindu gitagwo goons nyanake gukomborwo cihurane undu uracungiriria nginya candidates eri wa ODM na wa independent metwo ni ruhonge rwa IEBC na marahurwo fine ya milioni 1 kuu nakuo mwaki uria riu wakanite nyongerere uria majuice agweta ni ati ODM na UDA ni marekowanira na njira nene muno in fact thiini wa by election ici heka undu kangi ndirona nako kareyumiririe ni kureyumiririe kiundu gia guthingithia urumwe wa ngwatanire ino ya broad based undu ati ODM ni rekwira UDA ni mara sponsor candidates ni mara sponsor candidates a independent kana cia maingi hindira marathi kungethanira haria
kuria taru mwena wa Kasipul nironire mundu gwitwo governor Gladys Wanga na mwaho wa ODM my support candidate wa ODM mundu gwitwo Boyd Were. Ningi mwena uyu ungi deputy governor wa Wanga nake arathi ara support independent candidate witagwo Aroko. Nironire ginya former governor wa Migori Okoth Obado magithie mwena ucio, na ningi kurekwirwo ati hena guoko kwa thirikari kana mwaho wa UDA uthiete go support mundu gwitwo Aroko nigetha atuike wako ngaura mundu gwitwo Boyd Were wa kiama kia ODM. Ogora ni kundu ta Kariobangi harwere huria nitwo ku ya UDA na ODM na DCP ni nene o ati digwiciria andu acio ni magukorwo magicokanira na ihenya na kaundu kau no karecokera ginya kuria Purko ugakora mundu gwitwo Lelenku ni aroire candidate wa ODM Katole Metito na niwe chief of staff thini wa State House na kena candidate wa UDA na ke senator wa Kajiado na ke ena candidate wa DCP. Huo ni gukorwo na ngucanio nyingi muno o andu makigeria kugucania na kugeria gwithima hinya o andu makigeria kuonania ithwe twina uritu uhana atia hari agacumbiri hari iguru hena mundu uria tene twameta puppeteers hena mundu hari uragucia tururigi ugwetwo William Ruto akoneka ndari kuo ndaraingirira ne uma ginya nja wa bururi no mbuka ginya hindi ria climax kinyite ithurano ici no ungirora wega ni ukuona ena gioko kiraihu muno thini wa by election ici ciothe othie kundu ta ogoro ni kundu ta Mbere ni urona mwena umwe ni arenda hihi candidate wake wa UDA ahote no mwena ungi ni arenda gukiria Kindiki na battalion iyo yothe ya abunge a Mount Kenya. Uririkane kwa jaba election ino iroko okihinda kiria turaigwa ni arahetwo report ya intelligence ya abunge the afururi uyu na muno a Mount Kenya na rama hemsomo muno undu uri uracungiririe ginya Cecily Mbarire ende kurira agithaitha andu a Mbere tafadhali ndamuthaitha onongorwo ti muthende murathura munjiguire tha tondu aginya gite kiria ndina kio kia national chairperson wa kiama giki kia ODM. Koguo ni ngucanio cigukorwo cie nyingi muno gatagati ka Rigathi Gachagua na Kindiki thini wa Mount Kenya ri kuhana atia governor Cecily Mbarire na aikari a Mbere ngwataniro yo ihana atia. Uririkane Mbere North na Mbere South cikirie Leni Kivuti igana kwa igana gituro-ini kia governor nake mundu gwitwo Cecily Mbarire agikirio ni Runyenjes na Manyata igana kwa igana o ati gatagati gacio eri matiganite na kura ngiri 3 tu. Koguo kuria mundu gwitwo Cecily Mbarire agithie arathie ehana tari mugeni ni tari hindi rita ria mbere arathie kuria mwena wa Mbere gwika maundu megie development hacoke hena riu haro iria riu ithuothe tuwi ya aikari a Mount Kenya makingethanira na thirikari maundu macio nimo ndirecira magukorwo makiyumiria kuria muno mwena wa Mbere North no wa muico kuria Magarini hena kaundu kero kareyumiririe na ngucia ni ronire marua maria mundu gwitwo former deputy president Rigathi Gachagua arandikire IEBC na wigiririki wayo thini wa by election ici ni ronire agi point out national vice chairperson wa IEBC akirwo we ni twakuona na governor Mung'aro ni twakuona na andu a ODM ni mwathie mukawa ni muikara thi na returning officer na presiding officers aria me thini wa gicigo kiu kia ubunge ni mwaria nao ni mwamahebia no ngwire ona wa mahebesa cigana. Koguo ginya wigiririki wa IEBC wikigerio-ini kahinda-ini gaka thini wa by election ici no ria magwe conduct thini wa by election ici no ria borithi magwe conduct na ria thirikari ikuhuthira goons kana ria opposition igukorwo ikihuthira goons nyanake ni kaundu ga gukorwo gekigerio-ini turorete githurano gia 2027 tutarite ati tugititigitie haraihu kuma kahinda-ini gaka. Mheshimiwa Majuise kaundu ukwenda kurikia ndenda gukuhe kanya urikie nigetha heka ni gondagana ni kagwetwo oya gikero ukuritie atiriri Ruto angihotwo Mbere no akorwo ringi ena 40% kana ni kuga Mount Kenya ena 40 githurano kia by election ona ungihotwo na imwe ona angihotwo na 49% na mundu uria washinda Karis akona 50% uhoro wa Ruto Mount Kenya wathira na nguhe example ya happenire kuria Kiamba Kiamba UDA yaumira niguo ethime hinya na kigwitwo Jubilee karire Jama na Kawanjiku matiganite na kura 500 meika matatu only 300 na Jubilee yathikirwo hau muthenya ucio igithira because celebration ile if wataga yoranagia mundu ucio ndana kura ginya imwe na andu aria othe maramuvotete makagona matina muthura ni kurugo mararigirwo kura cirekire atia ciraumire ku
ono ngihotwo ne muhoro wa kuba election ni wathira Ruto eguthie thiguku akimenyaga ni muinuku kana ari ona chance mbere na maraba nicio ikumwira reka yuwe kama kuringana na uria tucoke thutha hanini hindi ino last year kwagĩa na uhoro wa Gen Z ri kirima tuonete uhoro witagwo UDA ndũngĩgweta no rĩu ri turang'ang'ana na UDA kirima-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. That can tell you something whether he will kung'ang'ana ni kuga atirĩrĩ Rigathi head to camp and Kidiki head to camp ni kung'ang'anĩra UDA versus DCP or versus opposition. Kiro getimenya goka ni king'ang'ano after moimirira tondu kung'ang'ana ni campaign kana moimirira kama kung'ang'ana ri tondu tukumenya kana UDA ni rang'ang'anite after reke gwire horo wa ma Gatonye umuthi uyu twari horo wa ma ri tondu turi ikaria kirima na ni tukirораgira mwaka ucio urathirire ri he mubunge utangirainukire kwao ari uhoro wa Ruto. Agreed. Ni uhoro wa ma oguo noguo tura expectaga mbere ingikorwe hana ati ukorwo opposition yauga ni mundu witagwo Majuice ni Majuice ukahota but now mung'ang'ano uri urariho ni atiriri we head to campaign no kundu he hindi korwo ni last year ri githurano kiu kingiahotanitwo kiroko no kwa ihinda riri no turaigua no kurari na mung'ang'ano there might be thini wa meciria maitu kana perception itu ri ni turamenya kwahota kuhotwo ni ng'ania no ni mani kurari na ngucanio ya ni uyu kani uyu so by virtue ya gukorwo kwina ritwa UDA thini wa Bere North it means a lot to Ruto. The other thing to Bere North thini wa icigo ici ciothe ri kumana na uria kwari na protest ri Ruto no ende gwithima ndiri ona impact ndina chance kana ndire na chance koguo no irahuthika ciothe hatari go zero in ati twi Bere North maundu maya mothe agika areka mathabu make magi siasa 2027 na nikio urona ena mathabu makinyaniru oguo igwa no akorwe nja wa bururi kana akaumagara no ritho riake rikwa arenda intelligence nginyaniru igie githurano giki niguo amenye ni anderebanga nao angikorwo ni ndirenda tutam. Haya ke tukinyete tu ya githurano kiu kinini kia muthenya wa rucio reporters aitu ni joe ni maroima guku Nyairobi omothe actually ona gwiciria me barabara marorete kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya ucio wothe ni wira urutagwo na wabici ya Gikama ne jwe tugakorwo na andu kuria mwena wa Bere North aria marathie Western ne mathiete aria mathie Nyamira ne mathire koguo tugakorwo twina rivoti in fact Bere North we have 5 yes good Moses Kuria ni arahurirwo Moses Kuria turamuonire hetwo bandage reke ndona ngari ketchup nito kwirwo ni macaria yakana tomato sauce ndiramuonire rajira Mohamed Macharia ajira candidate wake no uracinda ku okay foi ona tutingikikararia ini ni nganje ndirekirira bare no tondu ari ni wagũthwo mũtwe na Gatonye riboti iria ikuo mwena wa kuria Western ri ndi ati na tembea security yake ndakiri nayo umuthi ni ndie tutikio agacokerio ri ni atunyirwo ndara koime nyumba ndara contained hard no ni yumiria wega na by election isi mundu no menya roima gwake gathie agathi kwene kwaja kuria Bungoma mundu gwitwa weta ndarona toro ni actually ke ngwire mangihotwo guku mangikorwo mahuritwo kiboko kinene muno tondu ere nio meitaga kingpin ya gicigo giki kia Western hi kora ira Odinga akiri muoyo maundu mangire tofauti tondu ni ari na uge nginya mwena wa Western na ni wikigo kiake kingire kia muthia kuria mwena wa Kasipul koguo na maundu wagi wa Raila Odinga ni uronekana wega haha haya ndirenda tuthie ndeto-ini tondu kuma hindi iria twirigaine president ni athire kuria bunge na akiariria bururi
gaka nä kaå ndå president ä rä two no nginya akorwo agä kane watho at least rita rä mwe angä kwaria maita matano ndangägirio no gatiba nä yugaga no mwaka wä re bå rå ri at least rita rä mwe uge maå ndå å rä a mahana å tarä rie å horo wa mä bango yaku bå rå ri wä ha bå rå ri å rorete ha na hau å renda kå å kinyia urenda kugera njira iriku na president atwirire maundu maingi ma gututua Singapore kana ni Malaysia nituge he handu turathii either Singapore kana Malaysia hamwe hahau ni mabũrũri makĩrĩ o gĩcigo kĩmwe atĩ ndũ Malaysia niyo yaingatire Singapore kumeigata kũ mari hamwe manyitanite tene no Singapore yari thĩni muno na yari Marshall Island makĩona matingĩtana na thĩni aya maigata aya reke tũke ndeto na state of the nation ndironire tũrenda gũtuĩka Singapore wathi warora mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ na mbemwe nĩ Luxembourg na baigire nĩ Singapore warora mbeca iria ikiganio utongo uria wina andu ndikiwikana tugwikinya ndio turathima mbia na kilo ri na kilo cigana thaa ici yazigire 53 ndio akaro cikinye gramu reke tukende tweyo no tutivi hanini nigetha thina mbere na gukwira horo wa Homelink Mabati kambuni yoka gwoka nä maå ndå ma å giti wa nyå nä kambuni ä ragå teithä muno nä getha å gite nyå yaku ä kä geme na mabati to magå kä gemia nyå yaku nä å nda mabati megå gå tungata wega mabati dependable mabati magå gå tungata ihinda iraya na mabati maya ma kambuni ä no ya Homelink Mabati mokaga na warranty ya mĩaka 15 wagå mabati å kareherwo nginyagia o site å kareherwo gwaku within 24 hours nä gauge kuma 26 nginyagia gauge 30 marangi nä maingĩ we no å gwĩcagå rä ra rangi å rä a mwega nawe na mathogora nĩ mabacĩrĩre okay koguo wenda kũmarĩria namba yao ya thimũ namba nĩ 0794800300 we mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jemoi, dire kuone ki urenda. Aigora haha. Yani ne kimwana ne kyo igirete nyoba. Eno dia ndakwara na mundu brother. Reke nyinyi na kanini. Sawa ma. Turunire kweno, ono muturiko. No ndugete na mutureta kwa kabagara. Raha premium. Reke kwire. O mutu rutaga ngima ena sama. Tarora ya hoiti. Tigatu kanyura ringi. No ikiona ko. Oyo ri wenda kumenya makiria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka haya ndenda gukwira uhoro wa ukungũĩri wa mĩaka 25 ũyũ nĩ ũkũngũĩri wa kambuni ya ũtungata wa thimũ kambuni ya Safaricom na ũkũngũĩri ũyũ no ũrathiĩ na mbere Safaricom matirenda gũkũngũĩra marĩ oika nĩ maramenya we customer wa no makinyĩtie harĩa makinyĩte mũthenya wa mothe nĩkĩo mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Shangwe at 25 na ihinda rĩrĩ we nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkenera ũtungata mwĩthĩrano ũririkane wahũthĩra ũtungata wa Safaricom nĩ ũragĩa na points ici points nĩ ciragwĩkĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa Shangwe at 25 marenda gutigirira ni matua andu 25 millionaires na to acio ni kuri andu angi aingi megwikorwo makihotanira iheo nyingi tondu kwina iheo nyingi cia kwihotanirwo oro muthenya hihinya star 555 kwamukira utungata wa Safaricom hook nigetha uhuthire utungata wa buy goods nigetha we uthina mbere na kugia na points uririkane Safaricom ni utungata mwithiranu haria hothe ukiri nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani. Aya, ke tushokererie ndenda kumina mheshimiwa maitho ma bũrũri. Yes. Nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩirie State of the Nation address. Nĩ waiguire katũthorete njĩra ya Singapore kana waiguire atĩa?
Nĩndathikiria president akiaria meciria makwa macokire article 144 of the constitution. Article 144 of the constitution ni aragi horo remove of the president. Now mostly one of the things iugaga president kingi mweheria giti-ini ni gikorwo mwena gitumia gwiciria ena thina wa meciria na watho gaitariria wega gakiuga uria igoti ringi at point tribunal ingicaka president arore mungigia gitumia gwiciria mutwe wake ti mwega kana mweshi de katiba-ini sure the article 144 of the constitution tondu maundu mangi njigua makirwo he maundu ungiuria horo wa Singapore ni maundu mariko waiguire kai mata araingirana na tutambe tucoke thutha tuge atiriri ngijaragia na haha miaka wetatũ ihitukite president he maundu atwirire mari maingi muno na riu handu ha kuhinjia ona maundu mau manini aigite horo wa moi turambia kwaria horo wa kwiranira maundu mangi iguru wa mau megututwara gutuika Singapore na maria meho tutihotete gwika ati kiria gituma gwire uguo ni tondu wa riri nyonaga rigi president aciuga atiriri araigaga atiriri ati mwaigaga ati horo ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩhotekeka mbirorere iriu ati SHA ni rauta wira he's convinced we mwenyewe ni convinced mwaigaga atiriri mwatura mujambagia gũkũ ati horo wa githomo ndukarugama rorai riu gikigwa fiu kirorete uronete fiu kindu kiragwa na we uraiga ni kirungie ndikana na haria turanirwo tondu muonere wa maundu wa andu awaria ya bururi uyu na muonere wa maundu we president ni maundu meri tofauti. Araiga ugima wa mwiri ni rauta ni muthiete wega biu cancer patients gatha ici tahe mundu anjirie mena murwaru Kenyatta na marerirwo ndangirihirwo operation ingi ni SHA. Actually it's one procedure per year. One procedure per year. Yes. Ni wajita. Then the whole family. For the whole family. Ucoka ujire riri ati ni turugamitio ugima wa mwiri. Ndenda kwira atiriri. Kana ijira ndakwira president atiriri. Ugienda gutua bururi ukure ukinye gikiro kina ona twambe tweheria horo wa Singapore tukirorera guku Africa no kono South Africa kuni twagithie kuraihu muno he maundu maigana na foti kwamba ukorwo ugikirira wa mbere no nginya ugitua institutions ciothe independent ureke igena independence yacio ureke andu maruta wira uria mahetwo gikatiba tondu ngi manipulate wira uria arutwo ati we ni ora manipulate ka nginya uria kurekwo magoti-ini no manipulate ka nginya uria kurekwo borithi-ini no manipulate maundu maria marekwo ni institution independent gutiri kundu gikwo gitwara bururi no nginya ungialao parliament iruta wira uria wi wayo parliament ira twena ni agangirwo ira twena no in fact undu uria wari most unfortunate muthenya ucio ni kuigua abunge makiuga two term psycho fancy ukagege roigua ukagege ringo riguo yari show ya ukagege riu eguo mwenyewe ate two term na maundu maria mwerwo we ni matinjihinga na we representative wa andu na wakawerwo ate gwaku na mbeca cia githomo nduhetwo mbeca cia barabara nduhetwo mbeca cia ki na mundu ni akwira uria mugutuika Singapore na wahura ruhi ndikana kiria disconnected eho na fiu rukugu president ya beri kana tiriri otutikwenda kwirirwo kindu kingi onaki ngijaragia na hau maundu maria twirirwo tani twambe tuhinjie mo maria twirirwo twambe tuhinjie mau no igure demu iria igire kwenja magana meri to ni no na bana ni nyihire uringithanitie na 2022 2022 twirirwo ngiri thano riu irokire 250 tambe turie thira tisi turerirwo iskuma hingo yo nginya riu ni cienjetwo cigana atiri ndikida kona atiriri me have a reason to believe ni tugucoka article 144 aroro ni hakwa ni mundu kiumbe aroro fiu kana turi hamwe kana no mundu yo hata kumurora wega ni gacagura ni akingatirwo mundu ni ngira twiragia fiu ni arona fiu ti kwega ni agithire but I have a problem with the president tondu maundu maria arandagira he's a pathological liar no igua mundu njikuhenia na kuheni iguru ria maheni yani ni dietikagia on state of na njira nguhereke njira ndu ma tuthikirie tiriri nyamu ikago state of the nation o mwaka ya bururi uyu tikindu ona mundu take serious tikindu ungiuga ati president ni aria kana tareke njuge ni kaundu kariku kamwe ungiuga president agwetire na uge hena kauma tondu ni agwetire horo wa arimu ni mandikitwo
kaundu kau ndungikararia rimu ni bandikitwo ni agwetire horo wa budget ya ministry ya githomo ni ongereirwo isi no ndagura atiri tra discrepancy ria iho waiga budget ya githomo ni nyongerere na capitation ni kurengo rarenga ndigiru ka ndona mundu mere titi mundu maratwarana atiri nyongereire budget no mbeca ciakiria ni kuithira cia githomo ni kuithira inflation ni shokete thi koguo purchasing power andu ni mahota kugura tuindo isi gai haya kejigue mheshimiwa Gikama woni wake wigi state of the nation na tutana Kenya oregi Homelink Mabati Factory ni kambuni ya guthondeka mabati bega muno ma guthondeka nyumba yaku na mena mabati mithemba itiganite canopy sheets corrugated profile box profile ni uguthii ni ukuna mabati maria magigikorwo magigukenia gauge kuma 26 nginya gauge 30 bei ni njega na no regero mavati kuringana na uria uramenda gikurenda mana iharaiwo na ni ukuregero ivati na gaka ni kandu gakonokeria besha tondu ti kugwo kugura tu mavati tuingi turi gutindo kinyitithania warranty wagura ni miaka 15 ukareherwo nginya gwaku mucii namba ya thimo 0794 800 000 haya Gikama mora gatonye kirikaniro kiugaga witikio ukaga kuhitukira kuigua na kuigua kumana na kiugo kia Ngai riu koguo kwi maundu mamwe matangihuthira witikio no mutongoria wa bururi uria twinake kwa ihinda riri nyona akapraga witikio haria hatagiriire ugitua gwaka nyumba mundu ni etaga architect na mundu ungi wetagwo structural engineer ona ni heaga ucio gitagwo quantity ando ucio ukwira ni mbeca cigana riu ni nyona mutongoria wa bururi etete andu acio na kaigo uria nyumba ekurika ino gutiri muthingi mwake gutiri ki nowe arahuthira maundu maya mothe agakuonia uria kuhana no nyumba yo ndiambitie tariu ungirora ni makwina marori bara no we ndendorore wira uria urarutwo bara na rori iria cie kou korwo ni makwina mbeca kungiri na activeness njega muno no ru nita meritu inyo bai muthie na kou rori mwambe muige hau ni tukumenya uria mbeca cikumukinyira koguo maundu maria mutongoria wa bururi aratwirira ri nima no tutuike Singapore tungika uguo andikite maratathi-ini but twathie ground no uria areka maundu no uria kurathie na mbere bururi-ini ri ugakorwo tiguo kuhana tariu unginjira warutire inflation 9.7% kana 9.8% riu 4 point something ndwagiriirwo ni kunjira njagiriirwo ni kuigua impact iyo ati ona uria ndirathie kugura indo ri ndina kindu muhuko na ni ndirahota kugura indo nyingi na no nyendage ri mwaka baga tuma intelligence wega kuhana atia ground atanathie kurekereria ndumiriri iyo tondu rimwe andu maraigua tari kurumwo mararumwo ni mutongoria wa bururi. The other thing nima uhoro wigie kwandika na mawira kuhitukira nyumba ni urakiruta wira no gatonye ungithie ground wega ri ni wega wiurie nyumba ici tondu irathie na mbere ri ikarigia atia ndirenda wone nyumba 5,000 na we ni kuo wagura riu kuu ni kuo rikaraga andu 5,000 thiini wa setup imwe tutangithondeka mitaratara mikinyaniru egie management ya nyumba ici no ria maundu macio maciwa maundu mau mothe this will be another slum egirega kurorwo wega koguo ni kurabatara mutaratara mukinyaniru wa nyumba no to gwaka ni turore thutha wa gwaka ri what will happen na ni nyonaga tutengeraga twambe tuonia andu mbica no tutimonagia rungu uyu wa carpet ri ni kikiho no cio niguo thina uria wi thiini wa sector ciothe watwira ni wongerera capitation kuma milioni 400 ma kindu kinya riu twi 6 no twacoka twirwo atiriri thiini wa maundu maria marathie na mbere twari capitation 22,000 all per student iria irakinyire ni ta 12 na watwira ni twakiongerera tungikiuria atiriri ici ngiri cia githieko sirari ciuke thukuru ciathie ku na nikio raigwa mukenya akiuria atiriri mamune ni uguo raiga ni uhoro wa ma
uguo tiguo kuhana ground koguo no tuge ni akiandikite arimu nyumba ni iragia koguo arakiuga no maundu implication ya maundu macio twakirora ri ikario ni mauru maria maigi kana ni maundu maria takinyaniretie maigi na ni uru muno wi mutongoria wa bururi ugathie na mbere na kwiranira na niwe wagirirwo ni gukorwo gika koguo o uguo mweshimiwa Ikonya auga ihinda ni ikinyu abotige kwiranira ringi aborikie maria ugite na maria marathie na mbere ni mambe marike na irori cia giuka na matingari reke tuone ikiruta wira to guikara ku bara reke irute wira kejo kana mweshimiwa Mutonya thutha wa ndagika imwe tu ono kiria ndakoro wa gweta horo wa mawira maria mathoreketwo thiini wa affordable housing President Emma Kweni oigire affordable housing ithondekete mawira 600 hindi yo aragiria bunge oigire ithondekete mawira 400 ma 28 ndirakora tusoka ati kwa 44 na hindi ria speech ya muicori mari mawira 330 330 mundu uraiga maundu matatu na hende agwetetwo nginya 170 kido anyway agora he andu turabata gucokorora muno ati kwa 44 na Kenya National Bureau of Statistics koiga ati mawira maria economy na thoreke ni 700 so ukarigwo agiko 600 ni ma affordable housing he to mathabu wetu oka tukoranwo no reke twambe tutithie uringi ngwire Safaricom no marathi na bena ukongwiri wa miaka 25 ni miaka 25 ya utugata wa kabuni ya Safaricom na mena kitahitano gike mareta shangwe at 25 wata uko we muhotani thie na bena kuthira utugata wa Safaricom hede ciothe wa uthira utugata uyu ni uragia points icio nicio points iria iragwikira thiini wa nduru ino ya shangwe at 25 wata uko we milioni ya tondu andu 25 ni megwikorwo makiinuka na mundu o ciringi milioni Sokomurwa ingia ndani ya soko Gitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndira dial *292# ndirareherwo motorbikes kuka na smartphone ndiracagura smartphone ngikira pin mpesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons ndiraigua ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet Sokomurwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60 ona riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ni huthu hihinya *292# ucagure kiria ukwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Kambuni ya Green Life nä kå reheire Optimizer dawa ya guteithĩrĩria kuongerera magetha kũrĩ ũrĩmi waku no marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kũhũrana na heho kana mbaa narĩo rĩrĩa ũrenda kũhũrana na ome thrips tũgunyũ na tũtambi hũthĩra Billionaire 500 WP kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku makĩria nyitanĩra na Mansaimo na Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka Watu watae mati nenda tekera ili ikefa nenda tekera Ndinja mwera mwere yo chanja maxi no kona ni so ya tumia yetekayo kiarara boss nyogera kama sara 36 liters wa udidani na shilingi 50 iso na giri mana mweli ubona shilingi 54 dukataga chogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe famĩlĩ yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ibindi itarathira kuma drama Stalazizi thenema cia Christmas mubira na cartoons cia ciana reconnect ũmũthĩ na Go TV value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ hihinya *423# kana ũhũthĩre my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade Go TV tumefungulia value hii krisi Kameme Kayo Kameme Kameme Kayo Kamoinge aya hivyo aya ole kithini wa brother Mheshimiwa Mutonya
State of the Nation. Ndamithikiriria ndiraririkanire tugika campaign ya giti kia governor twina Mheshimiwa Ikonya. Candidate witu etagwo Moses Kuria. Kiambu Kiambu, like Kiambu, like Singapore. Ati turenda gutua Kiambu. Singapore imenyau. Ihane Singapore. Riu ndire agweta Singapore na renda bururi witu utige gutuika developing country, utuike developed country ta Singapore. Ndiraririkanire Mheshimiwa Moses Kuria niwe urari wira wake wa muico urari senior economic advisor wa president. Na koguo hii no gukorone akimutigeire tunoti tuigana ona tu uri nda gwika Kiambu aratige tukofia na bururi mugima. No ndathikirire president akiaria uhoro wa 5 trillion infrastructural fund. 5 trillion trilioni ithano. Budget itu ya bururi uyu paia ni trilioni 4 iria twikaga. He trilioni ici inya na ndaguthikiriirie muno mwina muthuri uikaine na maundu maya ma mathabu muno na niwe chairman wa KRA kahinda gaka Mheshimiwa Nderitu Muriithi. Mbia iria tungirogota nyingi muno thiini wa bururi uyu turugotete magoti tukaite uria wothe tukaite utinitio housing fund utinitio ja na maundu maria turugotete kigoti ukarivarivo ukarivarivo pio andu othe magakaya ati ng'ombe gatiga kuruta iria riu iraruta thakame ni trilioni 2 na he trilioni icio 2 ri makiria ma 75% ya mbeca icio ciothe, almost actually 80% ya mbia icio ciothe tuthia kuriha mathiri ma mbia iria tukombete na nona no turathi na mbere na gukomba. Kuguo president akiaria uhoro wa guthondeka infrastructural fund ya 5 trillion kana kigina gia bururi uyu kia trilioni 5 ndirarigirwo muno mbia icio kuria cingiuma. Ucoke iguru woguo aratwira ciugo njega muno wana siasa magukorwo makihuthira kahinda-ini gaka turorete 2027 ati tutigukomba kuma na nja mbia ici cikuma mihuko-ini itu ithuĩ riu turakaya kahinda-ini gaka tucoke riu tukaye riu makiria turute trilioni 5 nigetha twake mabara. By the way, akiaria uhoro wa mabara aririe kaundu kega muno korwo kaundu maundu ni mahutagio korwo niwe King Midas. King Midas ni uria wahutagia kindu giothe gigatuika dhahabu. Korwo niwe King Midas ati arahutio uguo bara ya Maramu ya tiri gatuika rami. Ararie uhoro wa gwaka 2500 kilometers ciikuo dual carriage tuike dual carriage kilomita 2,500 iria arekira rami kana iria aratanya gwikira rami ni 28,000 kilometers. Giri 28 gatonye ndeka mathabu ndahurithania maita na constituency 290 ndaiga wa o constituency irabatara makiria makuma kilomita 90 nginya kilomita 100 ciarami ni ciarami jeru ai jeru chwa riu ndarigo riu agikorwo kuria gwitu gikuyu andu marauga kwina rami na kilomita 30-40 riu 100 ndikiui bururi mugima tungikorwo tugika atia ungiumaga nyumba na silipa aracoka aragweta kaundu kangi ariga igikinya Dithemba ino turorete ino turaingira gatonye ino Dithemba tukimiingira next week ino ya next week SHA igakorwo ikirihira andu a cancer ari urakayaga guku gatonye nona ari ndirakwiraga guku harambe cingihite matura-ini nginya turarigwo ria tugwika tondu andu othe maratwika mekirwo harambe nigetha mathie murimo tondu SHA ndirariha 550,000 iria ati cancer irihaga kahinda-ini gaka ithie nginya 800,000 murwaru wa SHA na natwira SHA ina andu aria me thiini wayo aria meyandikithitie andu imwe milioni 27 which that is a fact iyo ya 27 million iho tondu ndo marutirwo NHIF makirutirwo haria magioka guku no riu uria briu mareka na mbia icio niho riu hena kizungu nkuti na ni wega tondu yo niyo State of the Nation address iria president aratuheire no riu ndacoka ndireyuria atiriri na rakigweta macio Mheshimiwa Ikonya gweta damu ni tugwaka 50 mega iria mega acoke eke tugiri tunini 200 agikorwo ni agwika uguo acoke araiga ni aku digitize arimi 7.1 million arimi ati nigetha gukorwo na targeted distribution ya fertilizer nigetha ati wewe gatonyi wewe murimi we kuria derire neramenya we ni urabatara fertilizer kilo 3 akamenya Mheshimiwa Ikonya ni murimi munene muno na akoragwo kuria Kiambu kwina digital arora iyo ya digital ni irakurora wi kuria agagumutwarira nake kilo ciake cia fertilizer nigetha tuongerere maundu megie urimi na tugacirithia urimi aracoka arauga digital hubs
thini wa bururi uyu digital hubs magana matatu ni ciraruta wira 300 ICT digital hubs ni ndiwe gwitu tondu gwitu ni njui ni ciari cia kuona gucikerwo ni cigwa kwa kundu ni ndona ne mwera toko ne kugitigwa riu ri no gwikorwo andu kona ingi cia bururi uyu ri na koe ona kwa ni ciraruta wira toko ne kwa majuice kwa majuice na ikuru digital hubs magana matatu ni ciraruta wira uguo so waro na maundu macio mwe wa mutonyani ni gathu kwi majuice ri ni maundu achievable kana ne ngano iria citagwo tall tales kiria president arekire ri arambire areheria focus ito yothe na maundu ma 2030 vision 2030 vision iria twatigirio twambirwo wega ni mweshimwa Moi wa Kibaki aratutwara riu turarora handu ha vision 2030 turarora vision Singapore aratweheririe focus riu kuma haha aratwaka maundu ma ngorofa tutoika ni makahinga ka matikahinga no na muno makiria ri we mabaratha ni ona makahinga weka analysis yaku araugire horo wa miaka 10 iyo ndiye kuri igukorwo iri tondu warora nginya political atmosphere iri thini wa bururi uyu ri wa mbere ndiye kana ya gukinyaniria miaka iyo 10 egitiini na wakeri no miaka 10 no imako ona hau ona wakeri ndiye angekana hotwo kana andu aria makoerera thutha wake kana maga prioritize maundu macio enamo kana magathi na mbere na gutuhenereria na kutuhe ciugo ciina sukari na ciina murio sa icio turahirwo ni president Kororia miaka 10 raumako Ruto atigetie miaka 11 atigetie niki atigetie tondu ni maugite atiriri tutarakinya haha na ni MPs maugite ati ni mekuongera o tamu ikoragwo na miaka 7 okay o tamu ikoragwo na miaka 7 niguo Ruto akorwo agithimia miaka 14 riu ungitara athiite 3 ungitara wa next year kuria bia iretherwo ri gwatigwo na miaka ingi 10 agithie tu tamu ni agithimia miaka 14 kuo ni kiarori horo wa miaka 14 koguo ndocio mukwenda mwicirie actually president I'll do that in the next 10 years in the next 10 years I will yes not 7 not 7 years in the next 10 maundu kumekana miaka 10 atiteta tu atiteta no information kwe my senior when it comes to sheria riu agikorwo no tuthie tucenjie watho wa bagiriria hau koguo ni 14 plus eno ethatu tu ndakwa riu 14 plus 5 eguthie ne 19 reke njuge atiriri he bishop uraririe Githumo na araria na ruo ruingi muno aroria kai thirikari ino maundu ma tugugire kana niki na nginya arahana te kuruma deputy president Kithure Kindiki arauga huyu soprano empowerment araria arakarite muno aroria atiriri murari uhoro wa maundu manene murari uhoro nginya wa empowerment agikorwo nginya andu aria marutire wira bia ciao legally magiri murani turutite bia contractors matirari ho bia ciao niki murera bururi ati he undu urenderea bururi-ini wa Kenya he mwarimu wanyandikira message ajuga atiriri terega tonye matie kuga ati ni maarimu ni mandikitwo tondu andu aria mandikitwo arimu ri ni internship ni ibarua niguo ni ibarua na contract ona ni matwarite cira igoti-ini makorio makiandikwo ibarua niki na arimu angi mandikitwo permanent actually grade 20 contract cia wira thira January nuona riu makauga atiriri tigai kuhenyu ati ni twandikitwo wira ithu ni ibarua tuhetwo na nge internship hatiri tuhetwo ni thirikari aitongiwa tauma hawe na pension kana wina ki hatiri kindu mundu nakio hatiri mundu uyu rucio nikio marathi igoti-ini njoke njuge atiriri president ithue tutige na miaka yake ria owi reke tuge itwire turamenya ya gatiba tha ici athite miaka 3 miaka 3 ria athiite ri hatiri undu mundu angionania wikikite ugitara speech yake bungere yari more of politics tondu auga atiriri maundu maya ndirauga ri ta National Infrastructure Fund ri ona ndaritie na Raila na akauga ni undu mwega muno andu makahura hi amwena wa Raila andu akauga atiriri maundu maya ndiraririe na Uhuru na ajiro cio ni undu mwega muno bururi wa Kenya ukorwo na mabara ni ta ukarigwa atiriri weraga andu aririe na Raila ni agithire weraga andu arie na Uhuru twike atia ta bururi wa Kenya tondu ugitara maundu ma mothe Ruto arera undu nie Ruto ndigukwa ndimwihokete no auga ni muhonoki Ruto ndariaga mira tondu njigua andu aria mariaga mira ukona kindu hakanua ucoke utue maundu mothe ukwaritie ningi ukamenya ukwaritie maundu ma maheni na ndanyuaga bangi
tondu ugaga ni muhonoki nenda guthondeka ki nginya kanitha kuria State House toko ni ahuthagira ndawa cia kurebia ona tungiatigania nake no uyu ni mundu aramwira ati cukuru ni acirugamia wacoka warora arimu nginya horo wa capitation tutura ha tukugaga capitation nginya macukuru arimu gutire capitation ma headmaster ni majia kuongerera arimu ma headmaster mathimongere ciana mbia angi mongerwo 7,000 twathie Christmas aciari aingi matikuhuthira mbia na kugurira ciana ciao indo iria cia kumakenia na thiguku na nguo mekuhuthira kuiga mbia icio ni undu wa cukuru January no kuringana na Ruto cukuru ni stabilize negi stabilize few kuringana nake sha ni stabilize onire nginya Council of Governors makiruga makuga ona maratongotio ni ya North Eastern makauga riu aikorwo sha mweri uyu ndukore kiruta wira nyamu yothe ikorwo scrapped off wira kunjira Kenya yothe ni aguruki Ruto no ewe sawa tondu woria kila mundu arakwira bururi uthiete njira njuru no woria Ruto arauga bururi utietie hani ukinya Singapore Gatonye. Okay. Tareke kwera kaunti ona ni reketie ne twatige ndeka ithatu ni kiongo na okay sawa Ruto uri arageria gutwira ni atiriri tituhete thabari ya guthie kuruta Mombatha no hingo yo twi ngari cia Kampala twambatite na guku aiga turorete Mombatha tu bururi urorete in the exact opposite direction ya kuria aratwira turathie na ngenda gukorwo kwenda gutwika ta Singapore athie thome ibuku ritagwo From Third World to First World ndandikitwo ni mundu ritagwo Lee Kuan Yew ari president wa kuria gwitwo Singapore ni thabari ya Singapore between 1965 na 2000 surely ni de ugejuria ni fiu hakwa ni ndi kwenda ndi mundu kiumbe ni ndacoko hari article 144 ni dress ya president witu enda gathira tiga ucoka ndi hakwa ndi witu hakwa ona oni waku tiga ucoka hau point yaku ritwa menyita na njira nguhuriga maundu matirathi wega na State of the Nation ni yari na maundu matari mama reke tukinyie baratha hau ndimucokerie ngatho muno asante sana na njethero wira wa guthima mbia icirathimwo na kiro gato reke gukuragia njuriria mundu na nima beta cia thimagwo na kiro kana yakire video na tukinya thauti ya aragia thutha gatiri iguru bia ciga kwa jara tiri ya digital ukona ni kilo ciga ukona kilo na ite cia bia na tuhota na ndikiro tropia na idea riri nigetha ihuthei nikiro ti agiri thano iroka nigetha no no reduce no ti thano gacitue mwe nigetha ikorwo ni at one time de kuire korwo ni fake ni video fake ni njethero board ya guthima mbia okay any had hot hagutaroro igati na besa kilo ithano whatever anyway aya sawa ndira tani ai gatonya kaundu kamwe tu iga ndiraimire thibitari itagwo Kirwara thaa 4 cia utuku Hawaii na wakufuru ya Kirwara thibitari ekuo muno na ni ndironire andu mendete kuruta wira andu acio marehagirwo andu ndironire ira andu aria maingira thibitari hari ungiuga ni ta casualty ya thibitari iyo ndirona ndagitari ni maruta wira mwega na wira murito at the same time koguo kangata Kirwara ni kwega ndirari kuo Hawaii ndina murwaru kuo aya kei tuthi tukanywe sai twabe tuhorerie maiciria macio maiciria macio no maingi amodo ngeta kindu kirita itugukira sai de free na riri kana Safaricom no marathi